ciringi mirioni 90 nicio iheanĩtwo ta bursary kuri arutwo 24,000 hamwe nao aria mararemereirwo ni kwanjĩrĩria mathomo mao ma secondary makiaũrwo mũrigo wothe wa mĩaka 4. Period ĩno nĩ wa COVID nĩgũkoretwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno na ciana nyingĩ gakorwo nĩcioetwo macukuru no ikaremwo nĩ gũthiĩ, koguo nĩkĩo tuongereire mbeca icio. No nĩngwenda kuga atĩ thĩinĩ wa population ya Kiambu 90 milioni ona gũtuĩka gũkĩrĩ ingĩ ciuma CDF 90 milioni nĩ mbeca nyingi mũno. Nĩ mũbango na ũteithio wamũkĩrĩtwo nĩ aciari arĩa marauga makoretwo na ihinda iritũ rĩa kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre, ũguo makĩgĩa na mwĩhoko wa ciana ciao gũthoma. Na nĩ bursary ikoretwo igĩtũteithia mũno kũringana na ũrĩa tũkoretwo twĩna ũhinyĩrĩrĩku, aingĩ tũtikoretwo twĩna mawĩra. Mũtũrĩre kũhinyĩrĩria mũndũ agakorwo mwana nĩ arakorwo na marks njega na tũtirĩ na ũhoti thĩinĩ wa mĩciĩ. Nĩguo kũhotithia arutwo aingĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩao kĩa mathomo, kaunti ĩgũkorwo na mũbango wa kwanjĩrĩria kĩgĩna kĩa mwanya kĩrĩa anyiti itemi na andũ a wendi mwega arĩa mateithagĩrĩria marĩtukanagia mbeca kĩondo-inĩ kĩmwe na gĩgacoka kũgaĩrwo othe marabatara. Ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo twĩna education fund na nĩtũrama promise atĩ nĩtũgũthondeka education fund ya kĩndũ 2 billion to 2.5 billion nĩgetha ĩkorwo ĩ reserve na tũtikũruta mbeca icio thĩinĩ wa county tondũ itingĩkĩoneka. Tũreciria atĩ mbeca icio no tũhote kũruta kwĩ some of our friends international organizations. No na gũkĩrĩ ũguo mũtaratara wa kũheana bursary nĩ ũkũgarũrĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ no arĩa marabatara marĩheagwo, kuona gũkoretwo na aingĩ magayagĩrwo no nĩ mehotete. Andũ arĩa metĩkĩtio thĩinĩ wa gĩcagi nĩgetha makalist andũ arĩa mena thĩna makahota kũheo bursary na scholarship amategũtigĩrĩrwo. Rĩu aciari a arutwo makĩria ma 24,000 nĩo mahũthahũthĩirio marĩhi ma gĩthomo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.